nĩ ihoru na ruo rwa mũciari rumanĩte na kwaga kwa irigithathi rĩake. Akĩririkana tarĩki 4 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tarĩ ira. Nĩ mũthenya ũrĩa mũriũ Abdalla Kamau wa ũkũrũ wa mĩaka 21 atharĩkĩirwo na agĩikio na ngari na ndarĩ oneka rĩngĩ. Rĩu Purity, Nyeri na andũ a nyũmba ĩno matigĩtwo na kĩrĩro na kĩgiĩko. Nyeri agatarĩria ũrĩa gwathire na mbere mũthĩ ũcio rĩrĩa kwa mũriũ gĩcagi-inĩ kĩa Wĩtemere Majengo gwatharĩkĩirwo nĩ andũ mataramenyeka wega nĩa, no maratuĩka mehumbite ta maabitha a borithi. Mbĩrĩria kũmũhũra makĩmũitagia ID, makĩmũria wewe unaitwa nani, kwanza wewe ni Mkristo ama wewe ni Muislamu? Akiuga mimi ni Muislamu. Majina yako? Akiuga mimi naitwa Abdalla Kamau. Akiloleta ID yako na ulale chini. Akietio akimarutira ID akilolala chini na mali na tumishiga. Mali na mishigerea shot alafu mekirete helmet na akilia na izile vest ile shiadikitwa police. Mkira mwanake wako lala makimura alafu makimshoka makimwikira fego magithie nake gwetha inyanya cio tuko tugithie borithi tugithie tukiripoti tugitio bisha magitomate makitura ni matuma signal kundu guothe tukiro tweterere ati na tumuhoere Ngai no twageria kuriria ntuthiangite borithi tugathie kuria tukero gutire matiri maramwona. Nyeri agathie na mbere gutarĩria ati mwana wake ndarĩ anyitirwo mahitia ma kwagarara watho. Ni ndaigua ruo muno na ngari ũingĩka ate tondu mwana ũcio ri nie hakwa ni ndikumutetera kana njuge ti muhia no nie ni njue tabia ciake no na kono uchunguze ginya uko Majengo na kundu gothe uthi ukiuragia ri ni ukwirwo mitugo yake endagia plastiki alafu last 2 weeks ari cukuru mandikaga admission number muthenya ucio nigetha moke makuo ri mathondeka gamie na ha St Mary's na guti mundu toy. Mama we Dennis Munyi akauga ati gĩcagi-inĩ gĩkĩ anake maraikara na hahu hĩndĩ ciothe kuona nĩ kũrĩ ona aingĩ magĩte kũrĩa mathire. Anake arĩa rika rĩake rĩ nĩ matigirwo na thĩna mũingĩ mũno na gũikara na hahu hĩndĩ ciothe makĩona ta makũgĩrwo tondu nginya harĩa Kevin yarutirwo anake arĩa maikaraga nake nĩ maumire nyũmba icio na magicoka mĩciĩ kwao gĩcagi. Bamiri ĩno ĩkauga atĩ mihang'o yao ya gwetha kĩhoto ndĩkoretwo na umithio ona thutha wa kwandĩkithia kwaga kwa mwana ũcio wa borithi. Makauga angĩkorwo nĩ mahĩtia Kamau ekĩte athingatwo na njĩra ya kĩhoto. Nĩguo ndĩroria onokorwo nĩ kwĩhia kana kĩrĩ niĩ manyonie kũrĩa mwana wakwa rĩ nimenye mahĩtia make agithitangagwo na kindu ndirakimenya tondu guti undu njui riu ni ndi ndumaine na mamugirire tukuthenyanya na ni njui ni thigari cia mugirire riu nona nie ni njikahinge ciothe na ruo ndirigiaga thayu hingo ciothe njikahonge muririkana ngiciragia na nie biu ni njui ni thigari cia mugirire. Gĩcagi kĩa Majengo nĩ kumwe gwĩkwagĩrwo ta kũrĩa ikundi cia umaramari ciereragira. Gĩcagi-inĩ gĩkĩ kĩa Wĩtemere anake ta Kamau kuoywo na kwaga ti ũndũ mũgeni, na rĩrĩa moywo andũ ao matigagwo makĩhoka atĩ nĩ magacoka marĩ muoyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Wĩtemere kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.